Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mweri-inĩ wa Januari twambanagĩrĩria tũgatwara noro wega wĩ mwĩhokeku, tũgakinyania Dicemba wĩ mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia, wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku, we ndũhana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia, wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku, we ndũhana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Gatano gaka nĩguo tũragĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũkoragwo namo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na thimu ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũ usher in mwaka wa 2026 marĩa makanjĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia harĩa roho agatũteithia. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ wĩkũ wĩ itũra rĩa Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Na ithuĩ ta bamĩrĩ ya Mũrata wa Ngai TV nĩ tũgakorwo kuo, nĩ ũgoka tũnyitanĩre. Kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata. Mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. ũtaĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. To you Wairimu, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ twĩharĩrĩirie mũno kũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ngwĩciria rĩu nĩ ihinda rĩakwa. Nĩ ihinda rĩaku, thiĩ na mbere. Thank you. Ngai arokĩgocwo mũno. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũnyitithanĩtie mĩtambo ĩno na YouTube channel yakwa na tũkamĩnyitithania na Mũrata wa Ngai TV na tũgakorwo tũrĩ ega nĩgetha tũthiĩ na mbere ũtungata-inĩ ũyũ wa Jambo Radio. Nĩ tũkũhoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Atũmwo, na gĩthweri ngwĩciria ĩtagwo Waraka wa Mitume. Tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Atũmwo na nĩ tũgũthiĩ na mbere harĩa twatigĩire o wiki o ĩrĩa ĩngĩ, tondũ last week ndiakĩingĩrire nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte na nĩ tondũ wa mũgaĩre wa wĩra ũrĩa mwene ũgayaga. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai. Inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ, tondũ tũrorete gũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Na nĩ ngũkena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ na tũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa maũndũ marĩa atũmwo maikarire. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai amũrathime. Nĩ nyingĩrĩte Margaret, nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũmenyithia, na rĩu twĩ kuo mũno. Ngwĩciria nĩ tũratwarana wega na ngwĩciria nĩ twanyitana wega. Kũu nĩ 7:30, gũkũ nĩ thaa ikũmi rĩu na nuthu, tondũ ngũgĩciria mathaa kũu rĩ no mathogothani ũrĩa makĩmenyerire gũthogothanio, rĩmwe gũtwarwo mbere rĩngĩ gũtwarwo thutha, na maũndũ macio mothe nĩ tũkĩmamenyerete. Nĩ ngatho nĩ kũmenyithia na nĩ ngatho nĩ gũkua mũrigo ũcio. Kei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngwenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 3. Nĩ ũkũnjĩra Harĩa Afilipi ĩrĩ ndona ta mwarenga ningĩ na ndinamenya mwakĩrenga nĩkĩ andũ a Ngai mwakĩrenga nĩkĩ Jambo Radio. Welcome to Jambo Radio Network. The conference is in presentation mode. Your line is muted. Ĩĩ nĩkĩo wambũra. Nĩ mĩtambo ya gwa Nĩ mĩtambo ya mbura. Oh, ndũkamake tũgũthiĩ nayo o ũguo ĩhana ndĩratũtica ithuĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa Jambo Radio mũndũ angĩremwo nĩ ĩngĩgwa ingĩra YouTube-inĩ yakwa na nĩ ũkũngora kũu ngwetereire na cangwe na bigĩrĩgĩrĩ na Ngai witũ no mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twagũkumia mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahotekeke na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgamana nawe, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcindana nawe nginya ona araika arĩa marĩ igũrũ. Nĩ watoririe mbara mĩaka mĩingĩ mĩthiru no ũkĩhotana na thũmbĩ ya mĩigua ĩgĩkĩrwo mũrũguo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na nĩ ũtungata ũtũhete, ti ũingĩ wa andũ tũroraga, nĩ wendo ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ witũ wa gũgũtungatĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie Mũrungu mwene thayũ, wĩgocithie Mũrungu mwene hinya na wĩyonanie. Na kĩrĩa kĩngĩgiria ũhunjio, kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria rĩtwa rĩaku rĩanĩrĩrwo mũno na rĩgocwo mũno ũtũthengerie. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria ngwambararie, kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria ngũtĩithie ũgĩthengie. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku tũkĩanĩrĩra ngoga yaku tũkiuga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu igongona rĩa ma. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa atũmwo Ngai kĩgongona kĩa ma nĩrĩo tũhotithĩtie gũkorwo tũnyitĩte narĩo rũgendo rwa atũmwo. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhe hinya na ũnene waku. Kĩrĩa kĩngĩgiria rĩtwa rĩaku rĩgocwo ũgĩthengie, kĩrĩa kĩngĩgiria rĩtwa rĩaku rĩambarario ũtũthengerie, na kĩrĩa kĩngĩgiria rĩtwa rĩaku rĩnenehio na tũigue mũgambo waku tũthengerie tondũ wĩ Ngai. Twehererie ũru wothe wa Caitani, twehererie mĩbango yothe ya ndamathia, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũthikagĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjigua na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana hamwe na niĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe gĩkeno na we nĩwe thayũ na we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũtugi witũ wothe, na nĩ wega-inĩ na hinya-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ na inyuĩ nĩ mwathani wa kũgocithia Ngai witũ na wa kũnenehithia Ngai witũ Na Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mbũrĩriai narua ibuku rĩa Afilipi. Ndiendaga kũgambia barabara nĩ kũrĩ andũ makoragwo mekĩrĩte ndarĩona. Afilipi 3 kwambĩrĩria hau 12. Afilipi 3 kwambĩrĩria 12. Na mũndũ ũgwĩtwo Philip nĩ ahũthĩkaga na njĩra ya Roho Mũtheru mũno, na rũgano rwake nĩ tũkũrwaria separately kũrĩ andũ arĩa mambagĩrĩria makanitha na kũrĩ andũ arĩa makoragwo mena ministry. Nĩ tũkwaria rũgano rwa Philip na njĩra ndikandikĩru nĩ tondũ wawe ũhandĩte kĩgongona, na nĩgetha Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo kuma kiugo-inĩ gĩake. Nĩngwendaga tũkĩingĩre thĩinĩ wa Filipi 3, tũmĩtaga Afilipi 3, twambĩrĩrie harĩa line ya 12 ĩrĩ reference ya atũmwo 1 kuma harĩa 15. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ twathomire Akorinitho wa mbere 9 kuma harĩa 24 na tũkĩigua ũhoro wa kĩhĩtahĩtano. Na nĩngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 3 kwambĩrĩria 12 na nĩgetha nayo tũthiĩ na mbere nginya 16, na twahota kũthoma mũgendi rĩothe rĩ tũthome, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. No ndakwĩra ibuku rĩrĩ rĩa Afilipi nĩ tũkũrĩthoma na njĩra ya wariĩ kũrĩ andũ arĩa a kĩgongona gĩkĩ merekeire kũhanda kĩgongona, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũtikae kũguoyohio nĩ mĩario, mũtikae kũguoyohio nĩ ũrĩa thirikari ĩharĩirie kũhinga makanitha na ũrĩa kanitha ũbangĩirwo. Mũtikae gũtinda mũkĩmaka kana mũkĩrĩra. Rũgamai wega ta njamba, na nĩkĩo mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri, na nĩkĩo mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Kanitha ndũrokĩrĩrwo o Kenya tu, ũrokĩrĩrwo thĩ yothe, na nĩkĩo kuona Mũisiraeli onganĩirwo nĩ mabũrũri mothe, tondũ njĩra ya ũhonokio kũu nĩkuo yakinyire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩngũmuonia na nĩngũmwĩra na nĩngũmũtaara atungatĩri othe arĩa meharĩrĩirie kũhanda makanitha na arĩa othe meharĩrĩirie kũruta wĩra hamwe na Kristo, nĩ tũkũgĩa na ũndũ wa gũtũma tũthome ibuku rĩa Afilipi na njĩra special. Filipo ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa magiaga mwathani mũno no ndũngĩamenyire, makĩenda kũmenya. Na nĩ tũkuona maũndũ matatũ make major ekire, kana ciũria itanyihĩire 3 4 oririe Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohĩgĩte mũno magakira ũguo, ona matihiũhaga kũria ciũria na rĩngĩ ona matihiũhaga kwaria, na Philip nĩ ũmwe wao. Na Philip ũyũ menye nĩ atũmagĩrwo mũno mũno na njĩra ya Roho Mũtheru, tondũ akoragwo category-inĩ ya evangelism. Ũririkane nĩwe watwarĩtwo harĩ Mũhabash ũrĩa waumĩte kwa mũndũ mũka kana mũthamaki wetagwo Kandake thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, na amũkorire o ngari-inĩ yake. Nĩguo ndagũtarĩria hanini ũhoro wa Philip nĩgetha ũingĩre ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa Atũmwo, na ngĩmwĩra ũhoro wa Pentecostal tũtikũingĩra na njĩra hũthũ ũguo, no nginya twambe tũkorwo na scripture cigana ũna. Na rĩrĩa mũkorire, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ gũteithio ateithirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, atĩ naguo Roho wa Ngai ũkĩoya Philip ũkĩmũtwara ngari-inĩ ya mũndũ ũcio. Nake mũndũ ũcio agĩkorwo athomaga gĩkũnjo kĩrĩkũ? Athomaga gĩkũnjo kĩa Isaia. Na nĩ ũkũnjĩra athomaga Isaia cigana? Nĩ maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ harĩa mũndũ ũcio athomaga, mũndũ ũcio wa andũ arĩa matakĩgimaraga, Mũhabashi, Mũkandake, tondũ mũthamaki wake etagwo Kandake, na arĩ mũndũ mũka, arĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Na Philip akĩoywo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo harĩ mũndũ ũcio. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩkora arathoma gĩkũnjo kĩa Isaia. Philip enyihĩtie mũno na kũmenya nĩ Roho wa Ngai ũmũtongoririe, akĩmũũria atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega? Nake mũndũ ũyũ athomaga gĩkũnjo kĩrĩkũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia? Athomaga gĩkũnjo kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, rĩrĩ tũcoke Isaia-inĩ hanini, atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Nake Philip akĩũria mũndũ ũcio, nĩ ũkũmenya ũhoro ũcio wega? Akĩmwĩra ũhoro ũcio rĩ, ndingĩũmenya wega itatarĩirio nĩ mũndũ. Wanjĩra nĩ anjĩra nĩ Isaia 53. Ngai akũrathime ndungata, nĩ wega nĩ Isaia 53, ndũhĩtĩtio na hanini. Akĩmwĩra kĩingĩre haha ũgĩthomithie. Agĩthomithio wega mũno. Aingĩrire ngari-inĩ ya mũndũ ũcio, magĩthiĩ makĩaragia ũhoro wa gĩkũnjo kĩu kĩa Isaia. Na Philip akĩingĩra immediately thĩinĩ wa New Covenant. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro wa ũbatithio nĩ tũkũmenya ũbatithio wambĩrĩirie ha, na tũkũmenya na mabuku maya matũmwo. Ũhoro wa ũbatithio wa kũrindwo rũĩ nĩ tũkũũtaũkwo wega mũno, na tũmenye mbere ĩyo rĩ, andũ nĩ mabatithagio hihi nĩ a Musa, andũ nĩ mabatithagio nĩ a Joshua, andũ nĩ mabatithagio nĩ a mũndũ ũgwĩtwo he Joshua, anabii a Ngai. Tũtingĩtara mũndũ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo, nĩ tũkwarĩtie ũhoro wake, tũrarĩtie ũhoro wake nĩ ira kana nĩ rĩ, Debora wa Lapidothu, tũtingĩaria ũhoro wake, no nĩ tũkwaria ũhoro wa arũme arĩa marĩ major prophets, tũmenye kana nĩ mabatithanagia kana mekaga atĩa. Philip akĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, akĩambĩrĩria kũmũruta ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo, akĩambĩrĩria kũmũruta ũhoro wa ũhonokio na ũhoro wa ũbatithio. Magĩkinya mũikũrũko ta ũcio wa hau hanyu, na mũikũrũko ũcio wa hau hanyu mwahũraga nyororoka, nĩho andũ acio makinyire onao. Akĩmwĩra mũhuro kũu kwanyu mwenjaga ndũma na mũhandĩte ndũma rĩ, ũguo noguo kũrĩ ona ũmũthĩ. Philip akĩra mũndũ ũcio, magĩkĩrana githĩ maĩ to wa maya, na mũndũ ũcio agĩkĩbatithio. Ũguo ndĩrenda kwaria ũhoro ngwĩre Philip na ũhoro wa evangelism na ũhoro wa kũhanda kĩgongona inyitanĩire ha, na ndikwenda kwaria mũno tondũ ihinda rĩu nĩ rĩgũgĩkinya, ndikae gũtahia kana njite ngĩonoria. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mũrambĩrĩria ũhoro wa evangelism, nĩ tũgũthoma ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Philip. Andũ arĩa tũrathoma ũhoro wa kũhanda kĩgongona kana andũ arĩa tũrenda kũhanda kĩgongona, na ndũkone we tũtakinyĩtie mĩaka ya kũhanda kĩgongona, we Wanjirũ wa Njahi, we Hana Ndung'u, Benedicta, Nancy, mũtikone ta mũtakinyĩtie mĩaka, na Ellen Mũcene na Esther Joka, atĩ ithuĩ tũtikinyĩtie level ĩyo, na Stanley Monye na Jerry Mwangi, inyuothe mũtikone ta mũtakinyĩtie mĩaka. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Evangelism ĩkoragwo kanua-inĩ ka mũndũ, no yumaga ngoro thĩinĩ. Kũhanda rĩ nĩkuo tofauti hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo Philip nĩ arĩ na ũrutani mũritũ mũno, na rũgano rwake nĩ rũkoragwo rwĩ rwega mũno na rwĩ very sweet. Na wathoma ũhoro wa Philip nĩ ũgũkena mũno, tondũ ndoĩkaine mũno ta ũrĩa Petero makĩmenyekanaga na ta ũrĩa Johana makĩmenyekanire. Taguo na Johana rĩ, amenyekanire nĩ tondũ wa kũguũrĩrio mũno na gũkorwo nĩ mambatĩte kĩrĩma igũrũ na Jesu, no ndaririe, ona Jakubu ndaririe, mũndũ ũrĩa waririe nĩ Petero, tondũ nĩ ahiũhaga kwaria. Na nĩho Jesu oimĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa na Elijah. Petero akĩhiũha kwaria, na hĩndĩ ĩyo mena matorotoro na nĩ anogu, Bwana asifiwe sana. Na Jesu nĩ egũkĩte rĩa mbere na rĩa kerĩ amoria mũtingĩhota gũikara na ithaa rĩmwe. No Jesu agĩtua cira na akĩrĩkia ũhoro ũcio. Nĩ njũĩ ngoro cianyu ciĩna wendo mũingĩ, no mĩĩrĩ nĩ ĩtoragio na mĩĩrĩ nĩ yagaga hinya. Mwathani arogocwo. Ndikuma nja ya ũhoro wa atũmwo a Mwathani. Ũguo tũgũthiĩ twĩ thĩinĩ wa atũmwo a Mwathani. No handũ tũgũkinya tũmenye ndigano yao na anabii a Ngai a tene yagĩrĩire ha. Tondũ ririkana kwĩ hĩndĩ kwagĩire na mũcemanio wa Jesu na atũmwo ake. Jesu arora atũmwo ake akĩmarĩria akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ. Tondũ maũndũ marĩa marĩtio nĩ anabii, maũndũ marĩa marĩtio nĩ Isaia, maũndũ marĩa marĩtio nĩ Jeremia, na nĩ kũrĩ andũ angĩ marĩtio ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nginya athamaki. No andũ mationaga ta andũ acio marathĩte ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Ũhoro wambĩrĩirie harĩ Jakubu, harĩ mũhĩrĩga-inĩ wake wa Juda, harĩ mwana wake wetagwo Juda. Nĩho arathĩire akiuga nĩ harĩ we Juda, akĩrathimana. Nĩ harĩ we Juda mũhonokania akoima. We Juda kĩana gĩkĩ kĩa mũrũthi. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũhoro tũkũmenya ndahũthĩra njatũkano rĩ, hekuoneka tarĩ mbara. Ndigano rĩ yagĩrĩire ha, mũhaka rĩ wagĩrĩire ha wa anabii na atũmwo Mwathani. Na no hagĩire na ndigano, kĩndige kũhũthĩra ndigano, gĩthirĩ tiga kũhũthĩra ndigano. No hagĩire na mwatũko ũngĩ, kana no hagĩire na ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ hagĩire na difference ya atũmwo 12 na mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ tũkũmenya maũndũ macio mothe mokire gũtiganĩra ha. Ũguo tũkũmenya maũndũ matatũ na tũkũmamenyera gũkũ thĩinĩ, ti atĩ nĩ gĩthomo tũkũharĩrĩria special. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa meho, hena atũmwo a Mwathani, hena anabii. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra kwĩna anabii angĩ marathaga marĩ athamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na no gũkĩrĩ na kĩrĩa kĩa athĩnjĩri Ngai, tũmenye ndigano yagĩrĩire ha. Na Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ macio mothe. Eke tũkĩmĩte ngayũkano, ngayũkano nĩ ma kiugo kĩu nĩ kĩega Wanjirũ, Ngai akũrathime. Ngayũkano yagĩire ha, na ti ngayũkano ya mbara. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ tũrathomithĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Efatha, nĩwe head of production gũkũ, ũhoro wa ũini, ũrĩa ũini wambĩrĩirie, ũrĩa kaseti ciambĩrĩirie, ciatigĩire ũ, ciatigĩire CD, ũrĩa CD ciakinyire, CD ciatigĩire ũ. Ũguo nĩguo wĩra wa Ngai ũthiaga. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Afilipi 3 laini ya 12. Neno nĩ direct reference ya atũmwo 1:15. Bwana asifiwe sana. Ngiuga ũguo rĩ, ti kuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna. Na ũthikĩrĩrie rĩrĩ mũtamũkĩre wa ciugo wa Philip. Nĩ ũkũmenya kana nĩ mũndũ wa kwĩyambararia kana nĩ mũndũ wa kwĩnyihia ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ meyambararagia mũno ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Ta niĩ ona niĩ reke niĩ nyendaga kwĩhũthĩra onawe kwanja we kwanja ũndorete. Ona niĩ tiga nĩ kũnyihio nĩ Ngai rĩ, ũkagererio mwaki-inĩ mũritũ mũno rĩ, ingĩrĩ mwĩtĩi mũno ũtungata-inĩ ũyũ, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahete ũũgĩ na ũmenyo. Na mũndũ etĩaga hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ arĩa ahe iheo cia ũini, cia ũhunjia, cia ũtungata, nĩ kũrĩ spirit ĩmatakaga ya pride. Bwana asifiwe sana. Onawe tiga nĩ kũnyihio nĩ Ngai na wĩ mũira rĩ, kwanja we ũndorete biũ rĩ, we nĩ ndakuona rĩ, tiga nĩ kũnyihio nĩ Ngai rĩ, ka kwĩ mũndũ ũngĩkĩrĩ mwĩtĩi tawe. Tondũ rĩrĩ nĩ ũĩ maandĩko, nĩ ũrĩ memory njega, no ũhote gũtarĩria, nĩ ũrĩ mwĩtĩo nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Atũmwo aya othe a Mwathani rĩ, nĩ tũkũmenya, kwĩ hĩndĩ ndamũthomithĩtie hanini ũhoro wa Toma. No rĩu tondũ tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, Tũgũthiĩ tũkĩmenyaga kahora kahora. No keringithania na mũtũmwo fulani ũkamenya we ũrĩa ũgĩtariĩ. Haya, ĩndĩ nĩ kwĩrutanagĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesu. Hallelujah. Na ta ũyũ nĩ ũngĩthongathongire nĩgetha nyone harĩa direct na nyone kĩrĩa nĩ ũrathiĩ ka screen. Bwana asifiwe sana. Ngiuga ũguo rĩ, ti ta kuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra ũyũ ũngĩ ũgũkuruma ũguo ingĩkuoya mũgongo niĩ ingĩamba gũgũthekerera o ndĩrĩ o studio tondũ ingĩamba gũtheka ithuĩ nĩ twĩkenagĩra. We kuruma rĩngĩ yakuoya rĩ, yũngĩkuruma ũgũithanie rĩu mwathani wa Isiraeli rĩ ona ũguo good. Hau nĩ njega screen ĩyo nĩnguona wega. Ngiuga ũguo rĩ, ti ta kuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria. He kiugo ingĩenda wĩcirie ũhoro wakĩo, ciugo ici cierĩ, kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria. Na ithuĩ rĩ, nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria ũhoro-inĩ wa rũgendo rwa tũmwo, na nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria ũhoro wa kũiyũrĩrĩrio na Roho Mũtheru. Ndĩmwĩre ũndũ na mũtikoige nĩ ndamũruma kana nĩ ndamũcinũra. Andũ aingĩ ti aiyũrie na Roho Mũtheru. Andũ aingĩ ti aiyũrie na Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndahenanagia, Roho wa Ngai ndanyũrũranagia, na Roho wa Ngai ndathinĩkanagia, na Roho wa Ngai ti mwĩtĩi, na Roho wa Ngai ndũrĩ gĩko, nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mwagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, tareke tuoe kiugo gĩkĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ kwĩrutanĩria twĩrutanagĩria. Thengio nĩ kũnjĩkĩra tũmaĩ kĩgoci. Nĩ kwĩrutanĩria twĩrutanagĩria. Ithuothe nĩ kwĩrutanĩria twĩrutanagĩria. Na ndĩrenda ũkururĩre kiugo gĩkĩ no gĩkĩre into bracket, tondũ nĩ ngwenda twĩrutanĩrie mũno ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ibuku rĩa tũmwo. Na ũngĩkorwo nĩ wĩkaga theology, ũthikĩrĩrie gĩthomo kĩrĩa ũgũthoma haha na ũringithanie na kĩrĩa wanathoma theology. Na kĩu gĩgĩthomithagio nĩ maprofessor, madoctor, honorable, his highness, his grace. Ĩno ĩrathomithio, gĩkĩ kĩrathomithio nĩ niĩ ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Waringithania nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩoya haha na haha ũkanyitithania na maũndũ macio mothe magagĩũka wega. Ũhoro wa kwĩrutanĩria ndakwĩra ũkururĩre. Ngiuga ũguo rĩ, ti ta kuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau. Arenda kuga atĩa Philip nĩgetha arĩkie gũkinya hau? No tũkũmuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere. Tũkwĩrutanĩria atĩa ũhoro-inĩ wa Roho Mũtheru na ũhoro-inĩ wa Pentecostal na ũhoro-inĩ wa gũthoma ũhoro wa ibuku rĩa tũmwo? Tũkwĩrutanĩria atĩa? Ndamwĩrire tũkĩrĩkia ibuku rĩa tũmwo rĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ ũkorwo, kana tũkĩrĩkia ũhoro-inĩ wa rũgendo-inĩ rwa tũmwo rĩ, tũkĩrĩkia ũhoro wa tũmwo 12 rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũhandĩte kanitha waku. Kĩangwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũhoro wothe ũkoragwo ũkirĩte haha, na tiga ũguo mũnegenaga, tiga ũguo mũnegenaga, mũtithomithagio kũguũrĩrio, na mũtithomithagio ibuku rĩa Danieli na Sefania na ibuku rĩa Sekaria na ibuku rĩa tũrathoma rĩa Ezekieli. Maya mũngĩthomithio nĩ ahunjia inyuothe, mũngĩtuĩka ahunjia na mũngĩthiĩ kũhanda makanitha. Noguo nĩguo ingĩenda. Kũrĩ maũndũ tũhithagwo me mabuku-inĩ maya, kũrĩ ũhoti ũkoragwo ho mabuku-inĩ maya matũmwo, no tũtingĩrwo tũtikahingũke maitho nĩgetha ngorwo no niĩ. Ndũkanakorwo na roho wa kũnũha. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wathiĩ kĩrathi gĩa kwĩruta ngari rĩ, oimaga kĩrathi-inĩ kĩu ena driving license na nĩ agĩkaga theory na no kũrĩ practical. Niĩ ngĩka driving ndekĩte 1995 95, andũ aingĩ haha ona matiakĩrĩ aciari ona arĩa twĩ nao wabici, nĩguo nderutĩte ngari. Na hĩndĩ ĩyo twerutagĩra, twekagĩra kĩgerio Thĩka harĩa borithi, kũu nĩkuo twathiaga gwĩka kĩgerio, na twerutaga na ngari cietagwo mũnyua maĩ, marori. Hĩndĩ ĩyo wĩkĩte class BC, ona mũrathiĩ mũciari angĩahotire gũgũthomithia tu driving agũtware class BCE, ona nĩ wetagwo nĩ kambuni. Niĩ nĩ ndethomithirie driving, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ wandĩhĩire, nĩ nderĩhĩire, na nderĩhĩire na mbeca cia irima rĩa kĩoro ndenjete kwa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Agĩtũrĩha wega mũno 4,400, ngĩthiĩ ndĩhĩte driving, na ndiamenyaga tigiti waimaga kũ. Ũtuĩkaga ndereba tondũ nĩ wanengerwo, nĩ wa qualify kũheo license. Na gatagatĩ-inĩ ga kũu ũguo kĩrutwo, kaingĩ na kaingĩ mũndũ experience nĩ eyethagĩra wahĩtũka kĩgerio nĩ ũguo. Maandĩko marĩa muonaga ta me maritũ mũno, ariũ na arĩa ithe witũ, na ndoigĩte nĩ ngũmwĩra, kũguũrĩrio nĩ kũguoyohia ĩguoyohagia, ona no ĩtũme wage kũhingũra kanitha, tondũ kuona Jesũ ta aroka rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ gũkũ ici maandĩko maya nĩ gũkũmĩrĩria, makũmagĩrĩria, magakũhanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũkeigua na niĩ no hunjie ta Philip. No rĩu maya matingĩtindĩrĩrwo mũno makanitha-inĩ, mũtikabute ahunjia anyu wĩra. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Na tondũ nake etagwo Gĩthiro wa Waithĩra na Nding'ũri, ekũrutania cio. Nĩ kũrĩ maũndũ ona thirikari-inĩ metagwo ma kitchen cabinet, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũmoĩ tiga arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa kabineti-inĩ ĩyo. Gũkũ ona mabuku-inĩ maya nĩ kũrĩ maũndũ mahithe mangĩtũma ũmĩrĩrie na umagare ũkahunjie Ngai. Ona no ũthiĩ mabũrũri marĩa me werũ na wĩtũrie, tondũ wĩna kiugo kĩgima, wĩna kiugo kĩna ũhoti, wĩna kiugo kĩna hinya. Na kiugo gĩkĩ ũngĩtĩkia kĩna hinya, ũngĩciria ũhoro wa Philip agĩthiĩ harĩ mũndũ ũcio Mũethiopian eunuch, Mũhabashi ũcio. By then mũndũ warĩ na ngari yake akĩrĩ billionaire, na ndaramwĩtigĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ guoya. Atũmwo matiarĩ na roho wa guoya, na matiarĩ na roho wa gũcoka na thutha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Akarutũrũra mũndũ ngari yake nĩ ũrĩa mũheire ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo, akamũbatithia, akaingĩra ngari yake ĩ njigũ, na rĩngĩ gĩtĩ gĩtiarĩ kĩa retha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda wone hinya ũrĩa andũ aya Ngai marĩ naguo, ũhoti ũrĩa marĩ naguo. Na no igua mũthuri ũyũ nĩ akuhĩrĩirie mũno mũndũ mũka ũcio wetagwo Kandake. Wathani-inĩ wa Kandake nĩ arĩ na cheo, no Philip ndaramakio nĩ cheo icio, ndaramakio nĩ ngari ciaku. Bwana asifiwe sana. Ndaramakio nĩ mbeca icio ciaku, ũracitiga hau dashboard-inĩ, agathiĩ gũkũbatithia. Ena bata na ngoro yaku, ena bata na muoyo waku. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ ona ũtungatĩri-inĩ tũmakagio nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tũtimakagio nĩ ngoro cia andũ, tũtimakagio nĩ meciria ma andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ Ngai ũthiaga akũrĩte mũndũ, atheretie mũndũ. Nĩ kũrĩ atungatĩri marũthagĩrĩrio njogu andũ makĩingĩra, makona woi Ngai ũmũthĩ nĩ kwaingĩra ngari igĩrĩ. Ti nĩgetha mahunjĩrie acio me ngari-inĩ, sadaka nĩ kwambambatĩra, tondũ mũndũ wĩna ngari nĩ hinya mũno kũhotha 50. Aiyo, na no ũkorirwo wĩna itherũ, ũkorwo wĩna Probox na wathiĩ kanitha kũhotha 20. Mwathani arogocwo. Ũkorwo ũrahotha 50 ta mwendia wa matumbĩ, ta mwendia wa ũndũ ũrĩa ũngĩ, ta mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra wa scale ya thĩ na wĩna ngari, aca. Haleluya. Nĩkĩo mabuku maya ndĩrabatara kũmũthomithia mũmenye. Na tondu ni ihinda ihuthu na rĩagĩrĩru hetwo nĩ Ngai, ndirĩ ũndũ ngũhingĩrĩria. No nawe ũkĩrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa na mabuku marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩthomaga, nĩ ũgũkorwo wĩna driving license yaku. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Ngai aromũrathima. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, tũnyitanĩire na Mũrata wa Ngai TV kana Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ wa YouTube channel. Tareke ũthikĩrĩrie ũigue njokere raini ĩyo rĩa mũico nĩgetha nyingĩre raini ya namba 13 na 14. Ngiuga ũguo rĩ, ti ta kuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesu. Nĩ ũndũ ũrĩkũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Filipu anyitĩirwo? Maũndũ macio nĩ tũkũmona, maũndũ marĩa Mwathani atũnyitĩire. Maũndũ mangĩ marĩa Mwathani atũnyitĩire, atũnyitĩire thakame-inĩ yake. Maũndũ maingĩ ma marĩa Mwathani atũnyitĩire, atũnyitĩire kũnyarirwo-inĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ marĩa Mwathani atũnyitĩire, atũnyitĩire thũmbĩ-inĩ ĩrĩa ĩkĩrirwo ya mĩigua. Na maũndũ macio ndĩragweta ũgerie kũmanoti mũno, tondũ nĩ tũkũingĩra hihi Ngai angĩtũteithia na angĩtwĩtĩkĩria rĩmwe kwa rĩmwe. Thũmbĩ ya mĩigua yatũnyitĩire kĩ? Mbaru ici rĩ ciathecirwo na itimũ ikiura maĩ na thakame rĩ, ciatũnyitĩire kĩ? Kwambwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kũhũrwo mĩcumarĩ moko na magũrũ rĩ, ciatũnyitĩire kĩ? Kwaũrwo kwa nguo rĩ, na nguo ya Jesu gũthĩrwo nĩ imaramari rĩ, gwatũnyitĩire kĩ? Nguo ya Jesu ya thĩinĩ rĩ, tondũ aũrwo nguo ya igũrũ nĩ kũrĩ na tama ũrĩa yohete mũtharaba-inĩ kana ũrĩa ohetwo e mũtharaba-inĩ rĩ, watũnyitĩire kĩ? Tondũ o handũ o handũ harĩ na harĩa hatũnyitĩire. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na no tũgũthiĩ tũkĩmenyaga na tũgĩtaũkagwo nĩgetha tũmenye maũndũ macio mothe. Mũtharaba rĩ watũnyitĩire kĩ? He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akĩaria ũhoro wa ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ, na nĩndĩcithomithĩtie mũno kũrĩa njatha-inĩ. Ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ, nĩ ũrarigana no nĩngũririkana. Bwana asifiwe sana. Mũtharaba watũnyitĩire kĩ? Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 13. Ariũ a Ithe witũ, ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha. Ugai ameni. Ngatambũrũka, ugai ameni. Haha nĩho andũ aingĩ matakinyaga. Ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa. Ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo, ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũthiĩ kahora kahora. Kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩkĩo gwĩtwo, thikĩrĩria haha, gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo. Gwĩtwo nĩ Ngai, Ngai Ithe, Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Sama, agagwĩta thĩinĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Wa Kristo Jesu nĩguo thiĩ igũrũ. Ndwĩtĩtwo atĩ nĩgetha wĩke maũndũ mangĩ. Haleluya. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ tũrataũkwo kana nĩ ndĩrateng'eria, tondũ ndagĩteng'eria ndagĩthiĩ kũ. Na Mr. Gitau nĩ akĩheire mathaa ma kũigana, ona nĩ niĩ nengaga narua. Bwana asifiwe sana. Mũririkane kwĩ ũndũ wothe ũkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ thogora waguo. Kũrĩ hĩndĩ mathaa marĩ manyinyi, marĩ ma ndagĩka 30, rĩu magĩũka ithaa rĩmwe. Rĩu ndorete ta tũkũheo nginya mathaa merĩ. Mr. Gitau etĩkĩra nĩ tũkwaria nake, to gũkĩyarĩrĩria andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ngwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Na kĩna ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, na kĩna ũtaũku wa Ngai. Ũkani tũcirei tũmenye atĩrĩrĩ, tũkũgera njĩra ĩrĩkũ ya kũrutĩra Ngai wĩra. Na wakorwo ndũranyita, ũnjĩre ndũranyita, nĩgetha ndigateng'erie ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ndĩrenda gũgũcokerera rĩrĩ laini ya 13 na 14 nĩgetha ũhingũke, na tũrĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube, na thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV kana Theophilus TV. Ta thikĩrĩria ũigue, ariũ a ithe witũ, ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere, nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo, na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo. Nakĩo nĩkĩo gwĩtwo haha nĩ haritũ, ariũ na ithe witũ, na rĩkorwo mũiga ameni haha. Nakĩo nĩ kĩheo kĩu kĩheanagwo, ũndũ ũyũ ũraheanwo nĩ kĩheo kĩheanagwo, nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo thiĩ igũrũ. Ngai ameni. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke nguthomera laini ya 15 thĩinĩ wa Afilipi 3:15, na ngũrire ndĩra tũthome tũtaũkwo nĩ ũhoro wa Roho Mũtheru, tondũ andũ aingĩ na ndikwaga kuga ũguo ti aihũrie na Roho Mũtheru. Ona thiomi nyingĩ wonaga tũgĩthioma nĩ cia copy pasting. Na ndĩmwĩre ariũ na arĩ a ithe witũ, ona arĩa mekaga makome ma comedian, ndũkanaĩke comedy ya Roho Mũtheru. Na ndamũkanĩtie ũguo hĩndĩ ĩngĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiangu, ngwĩciria aingĩ anyu no maririkane. Bwana asifiwe sana. Ngai ti wa gũthakwo nake, Roho Mũtheru ti wa gũthakwo nake. Tigai itherũ na Roho Mũtheru wa Ngai. Makomediani mothe ma Kenya marĩa maiguaga Gĩkũyũ na mataiguaga, mũtigathake na Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ ekũmũnina na nĩ mũkũninwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndarĩ itherũ, na Roho wa Ngai ti wa kũ-imitate, ti wa kũ-imitate. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na ngwĩciria hau nĩ ndoigĩte na ndanoiga na ndanaria, ona kũrĩ andũ ndaneta na ngaikaria thĩ, tigai gũthaka na Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiũĩ mũno na ndiũhĩgĩrĩire mũno na ndiũĩkaine mũno, no tigai gũthaka na Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, laini ya 15, ithuĩ arĩa tũtuĩkĩte andũ agima nĩ tũtũre twĩciragia ũguo. We nĩ ũtuĩkĩte mũndũ mũgima, na mũngĩkorwo mũrĩ ũndũ mwĩciragia na njĩra ĩngĩ rĩ, ũndũ ũcio onaguo Ngai nĩ arĩmũguũrĩria. Ndĩrenda ndĩkie na laini ya 16. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, harĩa tũrĩkĩtie gũkinya rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire naho. Bwana asifiwe sana. Harĩa tũrĩkĩtie gũkinya rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire naho. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ twaũnyita wega, harĩa tũrĩkĩtie gũkinya. Na ndona atĩrĩrĩ, tũingĩre mũgendi wa 17 tũtige gũtigia kabati gaka, tondũ kena ũhoro ũngĩ, kena ũhoro ũngĩ, onokorwo nĩ tũngĩamĩthoma handũ hangĩ 17 nginya 21, ĩkorwo ĩ familia matũ-inĩ maku maitho-inĩ maku tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrarora harĩa tũrathoma nĩgetha na rĩrĩa rĩngĩ tũkũhacoka tondũ haha nĩ tũgũcoka haha no twage gũcoka kuma 12 nginya 16 no twage gũcoka no haha nĩ tũgũcoka na mumenye ndamwĩra handũ nĩ tũgũcoka tũkoragwo tũgĩcoka. Bwana asifiwe sana na nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai. Ariũ a Ithe witũ, wĩgerekanagiei na niĩ, ningĩ mũbarage wega andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre o ĩrĩa twamuonagĩrĩria. Tareke tuoe mũndũ ta ũyũ ke tũmũhũthĩre ũmũthĩ tondũ nĩwe ũkĩrĩ kanua-inĩ gakwa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũndũ ũyũ Mũhabashi onereirio njĩra ĩrĩkũ nĩ Philip? Onereirio rũgendo rũhana atĩa? Onereirio rũgendo rwa kwambĩrĩria gwĩthomera kiugo no ndaranyita. Ta ũrĩa nawe ũmũthĩ ũyũ ũhana na wanakorwo ũhana, ũkaguũria kiugo ũgathoma no ndũranyita, ndũrataũkwo, ndũragĩa na revelation, tiwe wa mbere. Bwana asifiwe sana. Tiwe wa mbere na ndũkorwo nĩ hinya nĩ ũndũ ũcio, na ndũkanage gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ gũthoma tũrathoma, nĩ kwĩruta tũreruta. Mũndũ ũyũ onagĩrĩrio kana onereirio na agĩtarĩrio wega nũ ũcio wakirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Philip anyihĩte mũno rĩ, akĩmwĩra nĩ mwathani witũ Jesu Kristo. Maũndũ marĩa ũraiguire waiguire mekĩka kũrĩa Jerusalemu, ũrĩa wekirwo ũguo nĩ mwathani witũ akĩambwo mũtharaba igũrũ, thakame yake ĩgĩtũthambia ĩgĩtũtheria, akĩonererio njĩra njega na agĩtarĩrio na ũndũ wĩna gĩtarĩrio, na akĩheo gĩcunjĩ kĩna ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ rĩ, nĩ njũĩ raini ĩno ya 17 rĩ, nĩ kũrĩ andũ muonereirie njĩra, nĩ kũrĩ andũ mũtarĩirie ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ, nĩ kũrĩ andũ merirĩte mawĩhia na mawaganu mao na makabatithio nĩ tondũ wanyu, nĩ kũrĩ andũ matuĩkĩte atungatĩri ega a gũtũma andũ metigĩre Ngai na mathũre mehia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wanamonereria. Mwathani Jesu witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngũhopu tũtirateng'era. Atĩ ariũ a Ithe witũ, wĩgerekanagiei na niĩ, ningĩ mũbarage wega andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre o ĩrĩa twamuonagĩrĩria. Ũguo mũrĩ arute, mũrĩ athomithie. Bwana asifiwe sana. Ndũngiuga ndũthomithĩtio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba. Haha ũnyite mũno, nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo. O arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ, ona rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori. Haleluya. Thũ cia mũtharaba we nĩ ũciũĩ, nĩ ago na aragũri na akaridei na ahumenayo. Ahumenayo rĩ, marĩtio ũhoro wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Timotheo. Ngai witũ arotũteithia atĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, o arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ, ona rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Raini ĩno tareke tũmĩcokere rĩngĩ na ũthome hau ũrĩ, ona wĩ harĩa ũrĩ, okorwo wĩna kĩrĩkanĩro ũthome, na akorwo nĩ gũthikĩrĩria ũgĩthikĩrĩrie wega, na akorwo nĩ kuga thutha wakwa ũkiuge thutha wakwa. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo. Tũkũmenya andũ aya atĩa? Aya maronania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo. Ũgũtaũkwo nĩ thũ atĩa ya mũtharaba wa mwathani witũ Jesu Kristo? Ũgũtaũkwo nĩ thũ ya ũhonoki atĩa? Tiganai na thũ cia kanitha, tiganai na thũ cia tungatĩri. Ta njĩra ũkũmenya atĩa mũndũ nĩ thũ ya Kristo? Thũ cia tungatĩri tondũ nĩ andũ na nĩ marathimĩirwo ũhoro-inĩ ũyũ, andũ no nginya manegene, na gũtirĩ mũndũ wendetie mũgũnda nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Baranaba endirie mũgũnda nĩ tondũ wa gũthiĩ kũiga mbeca matũgũrũ-inĩ ma atũmwo. Anania endirie mũgũnda tiga agaire. Bwana asifiwe sana. Mendagia ithaka iria marĩ nacio nĩ tondũ wa gospel. Tũkũmenya atĩa mũndũ nĩ thũ ya Kristo? Ũgũtaũkwo atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, o arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ, o na rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori. Hau kũrũrĩra nĩ mũrona ũrĩa mitandao-inĩ makanitha magĩcambĩte, ithuĩ ahunjia tũgagĩcamba, tũcambĩte tũkarora hamwe, tũkinyĩte harĩa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu acaire Simeoni na Lawi rĩrĩa mathire kũũraga imũndũ iria ciagimarĩire kĩmoraga tondũ mamenyaga itirĩ na hinya, makĩruta wĩra warĩ mũru mũno. Jakubu erire Simeoni na Lawi atĩrĩrĩ, mũrĩ gũtũma nunge, itũra rĩrĩ rĩothe nĩ mwatũma nunge ũru mũno. Ndũkamake nĩ kũnunga Jakubu, rĩtwa nĩ igarũre na Isiraeli. Ndũkamake nĩ kũnunga thĩ yothe gĩthirĩ, na atungatĩri arĩa angĩ mũtikamake nĩ kũnunga thĩ yothe. Ũhonokio nĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo, arĩa meyoi na arĩa maremenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lawi ndagire gũkua roho wake wa ũini ona agerete ngero. Simeoni rũciaro rwake rũtiagire kũrathimĩka nĩ Ngai, onake we mwenyewe ndagire kũrathimĩka nĩ Ngai. Tigai kũmaka nĩ kũnunga, tigai kũmaka nĩ gũcamba. Makio nĩ atĩ nĩ ũrarutĩka na ũkarutana na ũkamenya maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gũthiĩ namo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haya, tugire nĩ mũgendie atĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuonania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, o arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ, ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Bwana asifiwe sana. O na rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori. Ta thikĩrĩria ũigue line ya 19, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na mathaa maitũ nĩ mathiu wega. Andũ acio rĩ, kũrigĩrĩria kwao nĩkĩ mageka? Nĩ gũtoma magatoma. Na he handũ ĩ, na ndũkambe kũnjũria nĩ ha thaa ici ĩ, hoigĩte magatoma o ta mai mao. Na maandĩko, niĩ ndĩthomagĩra maandĩko, magatoma o ta mai mao. Hallelujah. Atĩ andũ acio rĩ, kũrigĩrĩria kwao nĩ gũtoma magatoma. Ngai yao nĩyo nda, naguo ũndũ ũrĩa wa kũmaconora nĩguo megocaga nĩ ũndũ waguo. Ningĩ metaranagia maũndũ o ma gũkũ thĩ. Atĩ andũ acio nĩ gũtoma maraotoma. Andũ aya magatoma nĩ andũ a mwĩtĩo, nĩ andũ a kwenyũrĩra mwathani ngoro. Mwĩtĩo ũrĩa Paũlũ aririe ũhoro waguo nĩ ngũmũtarĩria hanini. Mwĩtĩo ũrĩa Paũlũ oigaga ona korwo no ndĩtĩe, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa mwathani, tigai kwĩgerekanagia naguo. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩgerekanagia naguo. Na mũkoiga maandĩko maroiga ona no tũcenjie, yes, tondũ wa mwĩtĩo tondũ na Paulo oigire ona korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Gĩtũmi nĩ kĩ? Paulo arĩ mũrũngĩrĩru na njĩra ĩrĩa onereirio nĩ Anania teno mũndũ ũgwĩtwo Filipo araria ũhoro wayo nĩ wabuatire. Ruo rũrĩa agereire thĩinĩ wa ruo rwa mũtharaba nĩ rũngĩatũmire athire, no Ngai akĩmũtoranĩria. Ũguo akĩaria kiugo na korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ kũingĩ kũrĩa ndanagerera Ngai ũyũ anahotanĩra. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Atũmwo 25 yarĩtie ũhoro wa hĩndĩ acirithirio nĩ mũthamaki wetagwo Agripa. Bwana asifiwe sana. Nginya he handũ maragia athamaki na abarũthi makoragia Paulo atĩrĩrĩ, tondũ arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai, angona ithuĩ nĩ ũkwenda gũtũtaranĩria na gĩkundi kĩu gĩaku gĩa gũthiĩ ũkĩrutaga wĩra o ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Angona ithuĩ nĩ ũkwenda gũtũtaranĩria no tũtue mũgathe Fenike. Bwana asifiwe sana. We ndũgũtuĩka mũgathe Fenike we. Kĩndige gũkĩra hau. Amen. Atĩ andũ acio rĩ, kũrigĩrĩria kwao nĩ gũtoma magatoma, Ngai yao nĩ yonda. Naguo ũndũ ũrĩa wa kũmaconora nĩguo megocaga. Haha hena ũndũ mũhithe na no tũwonire thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai. Akolosai 2 yugĩte atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria 16. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithĩrie kĩrĩa mũrĩaga ona kana kĩrĩa mũnyuaga, ona kana mũthenya mwamũre wa thabatũ, ona kana karũgamo ka mweri. Mũrore ũguo nĩguo yandĩkĩtwo korwo ndirahĩtia. Kanitha ũyũ wa Kolosai ũkĩandĩkĩrwo ũguo rĩ, nĩ warĩ kanitha mwĩnyihia, warĩ kanitha wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Marĩ andũ marutĩkaga na maga kũrĩa na kũnyua rĩ, Paulo akĩmera mũtikareke mũndũ ona ũmwe oke amũcirithĩrie kĩrĩa mũrarĩa kana kĩrĩa mũranyua. Mũtigacirithĩrie mĩthenya ĩrĩa mũrahoya, tondũ nĩ makĩragia. Tondũ Mũyahudi rĩ, kana Mũfarisai kana mwandĩki marũa rĩ, mehingaga kerĩ kiumia na makehokeka na icunjĩ cia 10 na makaruta terere na thuu. Terere rĩ, kiugo kĩu gĩgĩtaũrwo kĩ Bible rĩ, nĩ tũhuti twa gĩthaka. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo maandĩko moigĩte na noguo kĩrĩkano kĩa Ngai kĩandĩkĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtungata ũyũ rĩ, ndũgacirithĩrio nĩ mũndũ. Ũheani ũyũ wa ũhoro ndũgacirithĩrio nĩ mũndũ. Kwĩhinga gwaku kũrĩa na kũnyua ndio andũ maranogio nĩkuo nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Andũ acio rĩ, kũrigĩrĩria kwao nĩ gũtoma magatoma, Ngai yao nĩ yonda, naguo ũndũ ũrĩa wa kũmaconora nĩguo megocaga nĩ ũndũ waguo. Ningĩ metaranagia maũndũ o ma gũkũ thĩ. 20. Nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa ũtarĩ guo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ. Atĩ nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ. Bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ. Nĩ twanyita? Na twetagĩrĩra mũhonokia ũrĩa ũkoima kuo. Na nĩwe ũ? Mũhonokia ũyũ nĩwe Mwathani Jesu Kristo. Ugai ameni. Nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo, nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo kĩũmbe, tũthome kahora. Bũrũri ũrĩa tũrĩ aguo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ. Na twetagĩrĩra mũhonokia ũrĩa ũkoima kũrĩa igũrũ. Na Danieli agĩkũũra na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai. Na ũririkane nginya ona agĩtaranĩrio ũhoro wake mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ataranĩirio wega wabici-inĩ ya mũthamaki Nebukadinezaru atĩ nĩ arĩ ũũgĩ wa Ngai iria itaikaraga gũkũ thĩ. Ũguo nĩ kũrĩ Ngai cia thĩ. Ithuĩ Ngai witũ rĩ nĩ wa kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ a Ngai wa kũrĩa igũrũ ugai emeni. Na tuge ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyaraga. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũhinyaraga ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri. Nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo wa gũtũma maũndũ mothe mathĩkage nĩwe. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Na uge amen maita matatũ. Ndigũkĩria hau. No nĩ ngũcokera kiugo gĩkĩ. Ngai ũrĩa wa kũrĩa igũrũ rĩ, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ ũhinyaraga. Mwĩrĩ ũyũ ũhĩnjaga nĩ mũcong'i mũno ariũ na ithe witũ. Mĩĩrĩ ĩrĩa tũkaheo kũrĩa matu-inĩ nĩ mĩĩrĩ mĩthaka, mĩĩrĩ mĩnyoroku. Ĩtarabatara kũingĩrio sauna kana steam bath. Ĩtarabatara kũhũrwo scrub ũthiũ. Mĩĩrĩ ĩtarĩ na thundo cia gĩko ciroima mahira. Mĩĩrĩ mĩthaka ĩna riri, akĩrĩ guo maandĩko maroiga. Kĩndũ gĩthaka. Mwĩrĩ ũtarakũnjana ta haha, ta ũngĩrakara rĩ, nĩ ũrona mũndũ ũrakarĩte ũthiginaga iniũrũ. Mũndũ ũtarathigina iniũrũ nĩ marakara, mwĩrĩ ũtarĩ wa marakara. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo twĩriragĩria ũkaheo nĩ Filipu ũroiga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwĩrĩ maitho maguo matigĩaga na kĩoyo haha nĩ kũrakara. Ũngĩona ritho rĩrĩa rĩakwa rĩkĩina, nĩ kũrĩ andũ mainainaga ritho ũguo kakakakaka. Onakorwo mũndũ ũcio arainaina biũ nĩ kũrakara. Mĩĩrĩ mĩthaka ĩtarĩ ya marakara. Mĩĩrĩ mĩthaka ĩtarwaraga mahũha. Mĩĩrĩ mĩthaka ĩtarĩ na cancer. Mĩĩrĩ mĩthaka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hi, iri describe atĩ ũhoro wa mwĩrĩ ũcio. Nĩ ta mwĩrĩ wake wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ngũhe thiri ĩmwe. Rĩrĩa mũndũ akararirie Ngai, tĩri ũkĩrwo ũcokage tĩri-inĩ, na irio cionekaga na irio irionekaga cia thigino. Atiganĩrio nĩ Ngai aikarire ta tĩri wa mũgũnda. No mwĩrĩ wa kĩambĩrĩria ũrĩa ũracokio mũgũnda nĩguo ũyũ wĩna riri. Twarĩ athaka andũ a Ngai. Waganu nĩguo watũgarũrire. Mwĩrĩ ũtaranunga kanua nĩ kũhũta. Aiyaĩ, tinda hau. Ndiũĩ kana nĩwamenya mũndũ nĩanungaga kanua nĩ kũhũta. Alafu nĩ mwĩrĩ ũtarekũnja gũkũ nĩ gũkũra. Niĩ kwanja ũcio mwĩrĩ ũngenagia mũno. Mwĩrĩ ũtaratwara nginya njuĩrĩ blow dry. Alafu mwĩrĩ macicio matirekĩrwo nginya maitho matirekĩrwo macicio. Nĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyaraga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri. Ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri. Tondũ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo wĩna riri. Na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe wa riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩrĩa igongona rĩarutĩkire ihoya-inĩ, kĩrĩma-inĩ akĩhoya, kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthigina thakame, matata ma thakame. Maandĩko makoiga atĩ nayo njoya nĩ thakame. Ũguo Jesu agarũrirwo agĩkenga riri ũcio. Ĩyo nĩyo mĩĩrĩ ĩrĩa tũkaheo. Toka harĩ Musa. Hĩndĩ ambatire kĩrĩma igũrũ akĩhumbwo riri mũnene mũno nĩ Ngai. Riri ũcio nĩguo mĩĩrĩ ĩno ĩgekĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ atĩ ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyaraga ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo wa gũtũma o maũndũ mothe mathĩkage nĩwe. Semeni amen. Ngai ndaria kĩrathimo. We nĩwe kiugo. Kiugo nĩwe. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe Roho Mũtheru agatuĩka mũrutani witũ mũnene na ithuĩ twamũigua tũkamwathĩkĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio maririkane o marĩithie no matungate. Arĩa othe marĩ bũrũri wa Amerika manyitagĩra mĩtambo ĩno ya Jambo Radio matĩithie Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga guoko-inĩ gwaku. Nĩ ũũgĩ ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma waheire Danieli ũkĩmũtoranĩria naguo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria ũtugi wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mawĩra ma moko ma andũ aya, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndanengera na arĩa arwaru moko-inĩ maku, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio maririkane ũmahotanĩre na ũmahonie tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria gũthomithia kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Ke ngũthomithie ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Thengiũ Ngai. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Nĩngũmũririkania ũhoro wa Friday no rũciũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩ na mahoya na mũkorwo mwĩiguĩte mũno na mwĩtaũkĩtwo mũno na mwĩtĩkĩre mũno kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Niĩ Ngũkinyia ũhoro hau Wairimũ wa Mũcai, na Ngai akũrathime na agwĩke wega, na Ngai ahotanĩre arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, o harĩa ũranyitũkĩria ũrĩ kana ũranyitĩra ũrĩ, ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Wairimũ wa Mũcai, ndacokia mwaro mwena waku, na Ngai akũrathime. Nĩ wega o harĩa marĩ na makorwo me kũndũ mbici na makorwo matirĩ kuo na maigue maiganĩire, nĩ megũkora kiugo YouTube-inĩ, makorwo me kiugo nĩ megũgĩkora YouTube-inĩ na nĩ megũthikĩrĩria, nĩkĩo gĩkagĩrwo YouTube-inĩ, ũguo matikaigue mena thĩna. Ona wakorwo wĩ toro, ona wakorwo ndũkũingĩrĩte kana nĩ ũingĩraga, we ũigue ũiganĩire, ingĩra YouTube-inĩ nĩ ũgũkora kiugo kĩu na nĩ ũgũcĩrwo nĩ andũ. Jehova Ngai witũ aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, thayũ na gĩkeno citwarane hamwe na inyuĩ, mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Na mĩtambo ya Jambo Radio Ngai amaririkane na Ngai amahotanĩre mũno, na Ngai amũtoranĩrie mũhote kũ maintain ũndũ ũyũ na gatarũ gaka, nĩgetha kahote kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mweri-inĩ wa Januari twambanagĩrĩria, tũgatwara noro wega wĩ mwĩhokeku, tũgakinyania Disemba wĩ mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, we ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, Wendo hana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku, wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Gatano gaka nĩguo tũragĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũkoragwo namo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na thimu ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũ usher in mwaka wa 2026, marĩa makanjĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia harĩa roho agatũteithia. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ. Na kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ wĩkũ? Wĩ itũũra rĩa Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Na ithuĩ ta bamĩrĩ ya Mũrata wa Ngai TV nĩ tũgakorwo kuo, nĩ ũgoka tũnyitanĩre. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.